Makĩria ma bamĩrĩ 40 itigĩtwo na kĩgirĩko kĩa hathara thutha wa mwaki gũtuthũka mathaa ma hwaĩ-inĩ rĩrĩa aikari mararĩ imathĩro kũrĩa aingĩ ao nĩ aruti a wĩra mũgũnda-inĩ wa mahũa. Aikari aya marauga kĩhumo kĩa mwaki gĩtirĩ kĩramenyeka amu ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. Nĩ mamenya ũrĩa makũbanga andũ nyũmba wega, nyũmba ciĩkwo na standard njega, na maĩ tũthondekerwo irima haha harĩa rori ĩrĩnyuaga maĩ, tondũ nĩ tũrĩ pipe ĩrĩa ĩnyuagwo maĩ nĩ rori. No rĩu rori mwaki wahĩa gũkũ, nyũmba nĩ irahĩa mũno tondũ rori yambaga gũcoka o taũni kũnyua maĩ. Ngari cia gũthima mwaki cia kaunti ya Laikipia nĩ irakinyire na kũhoria mwaki ũyũ rĩrĩ aikari arĩa mariganĩtie marahanyũkia kũhonokia indo ciao nĩ guoya wa gũkinyĩrwo nĩ mwaki. Nginya ngari ĩno ya kũhoria mwaki nĩ yoka tene, ũguo tũgacokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa makorwo meharĩirie na moka na ihenya. Kũrĩ hĩndĩ marokaga mwaki makoka na maĩ magathira, magacoka makaumagara magathiĩ. No rĩu nĩ mageretie mũno ona gũkorwo kwĩna mathĩna maingĩ ma maĩ gũtarĩ, so nĩ tuona nĩ mageria na njĩra nene mũno. Aikari nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti kũmakuhĩrĩria motungata ma kũhoria mĩaki nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ta ĩno. Gavana mwenyewe nĩ tũkwenda amenye atĩ wakati hii tunataka tuwe na magari sawa na watu wametrain mambo ya kuzima moto. Tujaiona wengi wamesaidia wale waathiriwa, kwa hivyo hawa wasitengwe, sababu hata sisi tulichagua kula kusaidia wa viongozi wenye watakuja kusikia kilio chetu. Onakorwo nĩ mathiĩ hathara, Ngai arĩ ho, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta muoyo kũhonoka. Ngoro thaa ici kwĩ mũndũ wahĩra kũu nĩ kũrĩra tũngĩrarĩra, no indo itiũragio tondũ nĩ icokaga igacoka. TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.